Bajeti ya keheri iria ihitukitio ni bunge ya kaunti ya Kiambu ibangĩire ciringi mirioni 104 iria ikuhuthika gutambiria aikari mai ma kunywa na gutigirira gicunje kia 90 harĩ 100 ni kianyotoka. Mubango uyu ukianjiriria na matura matiganite gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba. Twina project ya Ikino ira connect hakuhi 10,000 people. Twina project ya kuma Udire guthie Kamango, kuma Udire guthie Gikambura, iyo nayo ni go connect andu aingi muno. Twina project ya Limuru kuruta mai Vathi kurehe Limuru, na twina project ya kuria Gatundu. Akiaria hindi ya guthundura mubango wa kuhe aikari a matura ma Karuri, Muchatha na Rwaka mai uria ukuhuthira ciringi mirioni 20, gavana wa Kiambu James Nyoro augite thirikari ni iraraniria na arugamiriri a kambuni cia mai niguo kugia na mitaratara miandanduku ya kuheana utungata uyu niguo ihote gutambiria muingi mai. Thina uria munene muno ni water project, community water project ya ciathire igoti-ini ikirugamia. Ni twirite county ya Toni witu marie nao nigetha ma withdraw cira tukorwo twina arbitration na tucoke turie community water projects moke twarie nao nigetha tuhote ku manage project icio hamwe. No tukwenda gukorwo twina ndaru tuhote kwaria nao, gutiri horo wa kuhuthira githuri nigetha tuhote guthii na mbere. Itura-ini ria Githurai gia 44 kuria aikari maheagwo mai ni kaunti ya Nairobi, muingi urauga no wende uheagwo utungata uyu ni thirikari ya Kiambu, makiuga makoretwo makihera ni unyihu wa mai. Twina connection ino ya mai maya ma Nairobi ri no twende bado mai ma Ruiru moke hamwe mothe niguo rira maya mora ri tugakoragwo na bado tukiriona mai ma Kiambu. Koguo no turie gavana wa Kiambu tutiri tuona mai matheru na maria moka ne manini muno, na bado tunyua mai ma Nairobi water even after county kugayanio, bado tunyua mai ma Nairobi water. County government ya Kiambu ndire hata go facilitate mai mayo, even though nitugwa kwina damu nene irakwo na damu yo ira facilitate to World Bank na niyo yetereirwe rike kindu 2024 niguo ihote kuhe andu a Githurai yothe mai. Kambuni na thothayate cia mai matura-ini cikihoywo kurekereria thirikari kuheana utungata na kurugamirira kambuni ici, kuona mahinda mamwe ni iremagwo ni kuheana utungata uyu wa bata ni undu wa kugumirwo ni mathiri na thogora wa iguru wa kuhura mai kuma matangi-ini maria makitwo gutwarira aikari micii-ini yao. Handu-ini ha Inooro TV kuma Karuri, Kiamba, kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.